Gũgĩkinya gĩtagatĩ-inĩ kĩa mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, bũrũri nĩ ũgũkorwo na njanjo ya mũrimũ ũrĩa ũgagayĩtie mĩtũrĩre ya aingĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiuga thirikari ĩkũrehe njanjo mirioni 24 cia kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Three sources of vaccines. The first one is going to be the government order of vaccine that we have already placed as a Kenya government. The second one is going to be CDC Africa, which has also got a purchasing platform for vaccines that are going to be supplied from a system that has been organized by African countries, essentially through CDC in Addis Ababa. The third possible source of vaccines is going to be the private sector. Arigitani, atungati arwaru, mandagĩtarĩ o ũndũ ũmwe na aruti angĩ a wĩra mathibitarĩ-inĩ nĩo makwambĩrĩra harĩ kũheo njanjo ĩno, marũmĩrĩirwo nĩ arutani. Iria igũkinya cia mbere ikamba kũheo andũ aruti a wĩra arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, tondũ nĩo marĩ na nĩo marakorwo kaingĩ na kaingĩ na arwaru, na kwoguo kwambĩrĩria hau tũthiĩ nginya arutani-inĩ, tũthiũrũrũkĩte oro ũguo, tũthiĩ kũrĩ andũ akũrũ, arĩa akũrũ akũrũ, tũgĩgakinyĩrĩra rĩu gũkinya kũrĩ andũ othe. Ona gũkĩrĩ ũguo, agatĩtĩrithia atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũcanjwo kĩa hinya njanjo ĩrĩa ĩraheanwo hatarĩ marĩhi. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkacanjwo na kĩhinya. Mũndũ wothe tũgacanja kũringana na wendi wa mũndũ. Riboti-inĩ ya mathaa 24 mahĩtũku, kũrĩ na arwaru erũ 271 na ikuũ cia andũ 4. Mutahi augĩte maitho ma thirikari marĩ matukũ-inĩ mokĩte kuona kana bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere kũiga mũigana wa arwaru a COVID-19 ũrĩ thĩ wa 5% ta ũrĩa gũthiĩte na mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 hĩtũku kũringana na ithimi cia o mũthenya. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.